Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Samidoh Mũchoki nĩarapabomeire macambĩki ake kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Nyahururu na macambĩki maragĩkenio nĩ performance yake na harĩ nyĩmbo iria arainire he rũmwe rũrathiaga ũũ: Ũhenie ũndũ atĩ wĩ single mother ũkĩmenyaga ndũrĩ na mũthuri, atumia rĩmwe nĩ mũrĩ wana, Samidoh ndagunirwo nĩ kũhĩnja, nĩndekunya gũtũ na ndigacoka. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Phyllis nĩacangire akauga kwani akaponangi mkono, nake acokerio unasema hivyo na ni mtoto wa mtu katapona tu. Nake Wangarĩ Chege nĩaugĩte tena umevunjika mkono kababa anyway nakupenda tu bure the love I have for haka kamtu ah nakapenda tu. Nake ũngĩ nĩacangĩire akauga Ngai ndũkahurũka ma. Nake mamake Lae nĩaugĩte wanauliza mkono shida ni kukonda kangekuwa kanono kangekuwa kamepona. Na rĩu acio nĩ mawoni ma cambĩki a Samidoh Mũchoki.